Nira thomirwo. Nira thomirwo. O hindi no kwena fracas. Hindi turanyua tia gas. Kari kikireko. Ni wera thomagu. Ma. Riu ona andu ingi moragia atiriri. Hindi no kwena fracas ni rio ya thomo. Ai. Na nira hitokire. Budget ya thomo ri. Ni kuonania biashara yo ni yathira. Ni maramenya inyu muraumira genuinely tondu muri oppressed. Nona na mwena haki ya kuumira. And it is in the constitution. Yes. No nigetha nao magie na grounds cia kumuraga ri. Na kuhuthira life bullet ri. Na kumugera ngero na kumumeimu ri. Magathie magetha goons. Ni makajia waganu. Na ni andu mararihwo. No ya thirikari ni kuri andu megukorwo ni maundu thutha uyu ndukanorie mundu ucio arario niki already ngai ni amba amwane kame ya mundu wothe innocent yaite kathi uguo ni giaga kanua thakame ya mundu innocent thakame ria yothe innocent eititwo ni thirikari ino thakame ria yothe innocent yohorithitie mundu wothe wa kirathi kiu uguo ni kuga atia aria maitite ri you see what will happen. Hari gongona ria kirwo ni andu na ndika ne mamenya gora mareka ko mwana ke ucio tworo mucari tondu ni andu ni marakarite muno ri rika ria keri na andu ao na kiri ni mathire makirigiceria kiimba kiu na magikiariria muno what ni magikiariria in the spirit riu ni gongona ri uru muno. Gaitheka muno bururi witu gunyite ogeni muthenya wa umuthi. It's a new beautiful Sunday. We are coming live from Muhe wa Maige Media Studios gunyite ogeni muthenya wa umuthi. Nie njitagwo Muhe wa Maige. Karibu sana thiini wa mitambo eno na ikoni rita ria kuria mbere gucemania na mitambo eno itikira tukuya ndagika yaku imwe tu kana sekondi ciaku igiri tu ukorwo ugisubscribe ucoke uhutie gakengere na ikoni wikite macio mothe no ukorwo ukijoin andu aya makoma joinite channel itu tumetaga channel pillars na makoma nyitireire mitambo eno muthenya wa umuthi. I'm feeling so good in the Lord and I'm feeling so blessed. It's on Sunday of course, you know, na Saturday tukoragwo na tafarira njaga muno makiria na muthenya wa umuthi we have our guest ni tukoretwo nake guku na ni ikoragwo aituhe uhoro mwega na ni njeri mumisite muno itanamba kumwira tugukorwo na muthenya wa umuthi. Njitekeria kuririkania cia Terrain Africa Properties Limited, kambuni ya uigithia Terrain na makoretwo kuo kwa ihinda na Terrain ngumwere makome igire ni ati irono yo kambuni iria ikurutagira title na ritwa riaku kana title ukoraga ina ritwa ria kambuni ukirikia kuriha igakorwo igiritio ritwa-ini riaku. Terrain Africa Properties Limited twina mega title deed handover ceremony. It will be next week, next month, mweri 5. Tuko tu communicate details na kuria tugakorwo nigetha investors aitu othe aria maigithitie na kambuni ya Terrain Africa Properties Limited makoma kigwatira title tondu otore tui shamba ni nini, shamba ni title. Migunda ni je ureyuria ikuria mwena wa Joska kuria mwena wa Matu no tarekenya mbegu ni kuria mwena wa Matu nigetha ukorwo kiona ngundu ici ndungikorwo ugitigithia. Ungiona mbica ici wahota gwiciria guku ni Kiambu kana Nairobi ni uria kugemete no itikia kanorege guku ni tauni-ini ya Matu, tauni imwe ya iria ikoretwo igikorana gikiro kinene na kuria investors aingĩ moreire. Matu ha kahinda ka mwaka ũmwe ikoretwo igikora kwa gicunjĩ kia 7.2%, 7.2%. Ni thutha wa mathibitarĩ ta Matu Level 4 Hospital gwakwo, mafegi, barabara njega, rĩera rĩega rĩa ũrĩmi na tĩri wa red soil, oho na maĩ maingĩ. Kambuni ya Terrain Africa Properties Limited ndetigĩtwo na thutha tondu ni yambĩte kambi gũkũ Matu nĩguo gũtigĩrĩra ati we ndũnahĩtũkwo nĩ mweke ũyũ. Terrain Africa Properties Limited makũreheire projects nĩcio Eden Gardens na thogora wa 200,000 cash, 250,000 installment, Terrain Annex na 200,000 cash na 250,000 installment, Terrain Annex 2 na 200,000 cash, 250,000 installment, Terrain Complex na 250,000 cash, 300,000 installment, Terrain Bustani 280,000 cash, 300,000 installment, Barista Gardens 300,000 cash, 350,000 installment, Miami Court 350,000 cash,
380,000 installment. Broti ici ciena ready title deeds. Na wagura broti nyakash hamwe ukegwatira munyaka wa kuongererwo broti imwe no karutirwo title hatari marehi. Tauni ya Matu ndagika 40 kuma barabara-inĩ nene ya Thika Road. Nĩ kũndũ ũngĩaka mũciĩ wa gũikara ona kana weterere ũkendia na thogora wa igũrũ makĩria. Hũra thimũ waranĩria na CEO Mr. Simon Mwangi kũhĩtũkĩra 0713 642221 kana 0794 355-161. Site visit ni o muthenya na wafici ciĩroirwo BD Plaza, 2nd floor, Terrain Africa Properties Limited. Start small, we walk together. Uguo niguo kuria mwena wa Matu kuhana. Na toku mwena wa Matu turabroti kuria mwena wa Joska. Kuria Joska nigukorwo ngimutwara ica ikuhi nigetha mukorwo mukionera uria kuhana no nakuo. Mathogora mabacirire tondu matikinyete milioni 1 na Joska no haha. Joska ni uikara na urutage wira Nairobi. Riu let me introduce our guest of the day. Etagwo na Hashon Maina. Karibu sana my brother. Asante. Geithia mwirori na ugitunyitie ugeni. Wa mbere ni ngatho muhia. Ni tondu wa ukinyita ugeni guku hindi ingi. Ni ngenaga ndi guku. Ni tondu ni twikaga maundu mega. Na feedback iria yukaga niko ithaka. Ni twiraga ni kuri maundu tureka. Oh yes. Na tukaigua wega. Tondu gutire kindu gitumaga ngoro ya mundu ituike satisfied. Ta kuigua ati ni urahingia purpose yaku. Kuigua ni urahutia ngoro ya mundu. Kuigua ni kuri mundu uragarura muturire wake kana ukassist. Hari mundu ucio kugarura muturire wake. Na agakirumirira njira iria njega. Niguo. Ngagicokia ngatho kuri Ngai tondu wa kuhe thayo na kuginyithia ihinda-ini riri. Na ndire na uru kuma ririgana ndina thayo wa Ngai. Na ni ndamunyita ugeni nyuothe andu aitu. Karibuni. Nigetha tuhure maundu maria me mbere msasa. Tumenye what is what. What is what? How are you yourself? Me I'm good. Ndina thayo. Na ningoretwo ngikifuata maundu maria maragithie na mbere. Na ngakiuga ni wega tondu ihinda riri ringi nigetha tugie na follow up. Oh wow. Yes. Hena handu ndirari. Handu ndirathiete service Hawaii. And it was a kesha apparently. Okay. The theme of the kesha irari kuhoera bururi. Wisha bururi tu nikwetwo na maundu maingi. Ndoke maundu macio ma bururi ni mutuko tukiaria. Mwitu kuona mwirori witu agithie na mbere kuhoera bururi witu. Okay. O akihoyagira. Riu ri welcome. Asante. Ndenda twambiririe. Na ni ukiuria twambagia. Ni wa mbere ni gukuhoya. Ngeke tukihoe. Awa muthingu ni tuoka mbere-ini yaku muthenya uyu wa thabatũ tunyihite muno na tugakena ni tondu ni twikite maundu mega. Ni thengio ni tondu wa tha ciaku iria utweruheirie o mundu. Ithuĩ twi haha ona aria makiri maingi matwiroreire mahinda-ini maya. Ritwa riaku rirogocwo. Ni tugukena muno Ngai ni tondu we wihokeku waku ni ukirite ona muoyo Mwathani. Ni thengio ni tondu wa maundu maria makoretwo magikika. Ni thengio ni tondu wa understanding iri urathie na mbere na gutuikurukiria ona gututaurira maundu ni atia marekika. Ritwa riaku rirogocwo Ngai witu. Tutioyaga undu uyu na itheru indi ni kunyiha tunyihaga muno ni tukamenya ati no tha utuiguiriire ugatutua au icoro na ningi ugatuhe audience. Ni twagucokeria ngatho na ningi ni tukwenda gucokia ngatho ni tondu wa ona studio no ni tondu wa ona andu aria matu sponsor ga andu aria marugamaga na uria twikaga. Ritwa riaku rirogocwo. Uromaririkana mundu rita riake Ngai no coke ona kumaramiria mihaka yao. Mwathani ni twakunecu ino na nigetha utwikire hinya no tuhe ciugo cia kwaria ona hinya wa gutuma irike ngoro-ini cia andu aku na nigetha ucoke kurehe change na ni thiini wa ritwa riaku Ngai na Jesu na roho twahe twacokia ngatho. Amen. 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 Yes. The word of the day. Umuthi na ndikwenda ati twambe twarie maundu maingi. Ngwenda wa mbere o kwamba kugweta ciugo nini. Hindi wengiri to recap word of the day ya hindi wengiri. Twageragia kurehe kiugo kana kuga kiugo kia Ngai atiriri. He mehia matatu tuonire makoraga mundu kuringana na ituiro ria Ngai. Kana he ituiro rikoraga andu aya makoragwo na maundu maya matatu. Wa mbere mundu wicked. Mundu muru niwe mundu evil. Muhenania. Na riu umuthi tondu ngwenda tuthie na mbere ona gukinyira na kwenjera maundu maria marekeka thiini wa bururi witu ri na tugerie na catch up ri. Ni ngwenda turumiririe na tukindire ciugo icio o kuma maandiko-ini mangi ma Ngai
nigetha andu mamenye atiriri ndugeciria ati mauru mari urona magikika ndugeciria ati hindi iri urona andu magiikarira kihoto na makirega nakio ndugeciria hindi iri urona andu makira down ni andu ara matari hinya ati ni ngai umendete kana ni ngai uma empowete kiugo kiroiga atiriri andu acio no matuko manini ukuona magika uguo no ni kuri hindi andu aria maratura andu na andu aria maturithitie andu na andu aria matumite maithori maingi muno maitike na magatuma thakame nyingi muno itike thiini wa bururi uyu witu ni kuri hindi muri metha na mutire mona kuri hindi murigeria kuria atiriri ng'ania ri ng'ania thire ku githie kuririria hai ucio akuire tene nginya gukua kuhuruka ugakuhuruka ucio niguo murango wa muthia wa mundu mwaganu atangigaruruka ihinda-ini riria agiriirwo gutiri undu ungiakoragwo ati umwetereire musara ni gikuo ni uthie no thie biu he mandiko riu ri tondu ahana thoma kindu gigwitwo Ayubu thia Ayubu nigetha uthome na ni mandiko ngwenda uthoma ni maraiharaihu na to ndikwenda twarie muno horo wa word of the day ri uthome Ayubu 20 Ayubu 20 kuma muhari wa kana kuma muhari wa 4 uthie nginya muhari wa 15 haya ni nani thomaga taka macini nikio ngenaga tondu na itengeraga niguo atikai uto kuma otene riria mundu aigeirwo guku thi kuruhia kwa mundu mwaganu ni kunini na ukeni wa mundu muru no wa ihinda ona agitugeria kirugamo giake mutwe wake uhaneta ukuhutia maturi mubebo neko efani athiraga ota mai make airagiria ota kiroto na ndacokaga kuoneka athiraga ota kioneki ya utuku andu aria maramuonaga maticokaga kumuona andu ake matimuikagia ritho ringi ciana ciake nicio ituikaga cia kuriha athini aria anatunya indo mwiro wake uria wakoragwo wina hinya na urugari ukuaga ugathikwo ugatuika otiri uru koragwo uri murio kanwa-ini gake uguo ati auhithaga rungu rwa rurimi rwake thie na mbere nditwe rofu ndangiurekereria uthie au hingagiriria kanwa-ini gake no riri irio ciake iruraga iri oda iruraga ota thumu wa nyoka iria njuru agagitahika utongo uria anameria ngai agaki uruturura umenda yake kinyia hau kama sio ni maritoi riu nirio itwiro tondu taru bururi uyu witu hari uriri ungithoma mandiko macio ni ukuigua ni marahana na muno marahutia na maundu maria marekwo bururi uyu maria marekwo bururi uyu ni marahutia ati mundu na ngiambararia mundu mwaganu niguo mundu wikaga andu aria angi uru ona ngika atia agathira ta mai make ini uria mai mathiraga we mai ngicioka hau thiko igiriri ona itigoke kana kure ona itigoke mathirire hari undu mathiaga mathiririkiire magatuika thumu magathira biu riu mundu nake muru ri ithe nduraigua ati uru ucio wake wikanua gake uko wicama muno nginya ndenda kuutua auigaga rungu wa rurimi kauhitha hau tondu uria wina cama uragani wake uici wake utunyani wake ucambania wake rumena rwake maundu macio mothe mekanwa-ini gake kana hindi iria arameka aonaga memega muno mecama muno tondu riu hindi iyo niwe wiho ndahutikaga yes nona na akoragwo ati kiugo giakwa ni sheria undu ucio na ndangienda kuutua acha no ni atiriri ihinda riake ria kinya ria ngai ria ati riu no warikia tondu hari undu ngai ekaga muhia ungie back gwika undu mwega ngai ni akoragwo athimite agakuriwondera haha akorwo ndugukua ngoro nona tondu kaingi ni wikaga undu mwega handu ha wiciritie ati ukagetha rucio ri gugoka iundu cia gukuraga ngoro nona
Riu andu aingi ni makuaga ngoro makaga kugia na kindu gitagwo consistency. Oh yes. No riu ri urendwo woneke kana hihi ni uguthie na mbere na gwika wega ukiriririe gwika wega utwike mutugo utwike mutugo watwika mutugo ri Ngai ni akoragwo akubangiire ngakurathima kuma haha ndugakua utonete wihokeku wakwa na ringi ona ni kuri andu igua ciana ciake ri nicio iriagira wega wa ithe na nyina ni kuri ta riu mici uroraga ukona atiriri andu acio ni marerirwo na thina muno no aciari ao ri mari very honest mari faithful ni marerire ciana ciao wega magicitwara kanitha makimonia maundu mega no ri matiakuire mari atongu hihi uria mangiendire acha no ciana icio umuthi nicio ciugaga oh yes nicio cikuruka na mitoke iria minene ku niguo nona ni tondu riri Ngai ni arathimaga o undu wothe uria wikagwo guku muhuro wa riwa tondu niwe wa undeinire kugiage na imera augire kuma hindi ya Nuhu gutire hindi gukaga season gutire gukaga kimera and times and seasons belong to him you never cease ina the gathira times and seasons icio ri tocia ti wega uria wikaga nginya andu uria mekaga uru ona mena mahinda mao ni ari ihinda riake na no mararihio ni riandiko riri season yaku gwika uru na ndororio ni mundu ugatherema muno ugatherema muno ukoraga andu tu wikaga uru ukaiya andu tu ugatunya andu tu ukahura andu ngeta ugeka maundu maria mothe wewe ugacora no ga succeed ugacora kungi no ga succeed ugacora kungi no nginya ugakinya handu ukona now I am invincible na riu ni urario ni maandiko maya ndikanona ugakinya handu riu ukona riu weri we ndungihutika no ni atiriri ihinda riria rigakinya ria Ngai ria undu ucio riu ni wathira ni wakinya haria Ngai enda gukinye ona thi na iguru cinginyitana cithaithe Ngai atigane nawe ndagitigana nawe niki tondu ukoragwo ukigetha maundu maria wahandire nima ni tondu wa times and seasons nego riu ri bururi uyu ni ukigereirio maundu maritu na ni kuri na maithori maingi muno mariritwo ni andu muno ni kuri na tufuri tuingi muno ta wiki yo ni twarira muno na tufuri tuingi muno tumerete ni tondu wa uru na kwihura githuri na waganu wa andu aria monaga ati Ngai o uria mahenagia andu kana uria makuaga andu ana ona Ngai no wa gukua wana na no wa to tari uri ni tukinyite handu thiini wa Kenya wathani uria twinaguo nginya ugatuma Ngai oneke tatarihagia waganu ni uria ugatuma Ngai oneke tatigire kurihaniria ati ona aririrwo ni andu aria mahinyiriirio ri agatatigire kuiguaga riu nginya andu acio aganu magakinya handu makona watu hata Mungu mwenyewe ni kama aliwachana na wao no ngoda ukwira undu umwe na ndakurire ha hindi ingi na ni ndiraigua uguo fiu in the air that time has ended ihinda riu ria guikara ugiciragia ati riu we no wike undu uria wothe ungienda riu ona ni utwikite invincible no ukave mundu uria ungienda gukava no sacrifice mundu uria wothe ungienda gu sacrifice it has come to an end nema no nduria fane no nduria utumaga ringi wone andu angi ona makihovanerio Ngai ti dramatic acha God is never dramatic he is slow and systematic oh yes Ngai athia kahora tondu ndendaga ukauga ni aguthiira niguo hau ndina heo kihoto Ngai ona agikunina uthiraga ukiugaga ni wihia wakwa nduri handu wonaga ati takuonera tondu arehaga mbica njega tiyo wakire haha githe tiyo wagikire wekire u githe tiyo wakunekire undu uyu haha githe tiyo wathikire kindu giki haha gitikoneke nigetha ukave evidence githe tiyo warehire mundu uyu haha nigetha akuneke mehia maku githe tiyo waragire mundu uyu nigetha uhithirire tondu wonire akinya handu hana ni akuruta uira na ni githe tiyo wekire maundu macio mothe ugathi ukiugaga yona maciaro ni mumaya niguo wanduira na kihoto ngoda kuga atiriri hindira yothe muhe ureka maundu maku ona maya maku ma kawaida always know that
whatever you do today uria weka umuthi undu ucio gucoka na haha thutha it never leaves you ugeterera ucoka na haha thutha no kinyanagia nawe ikinya gwa ikinya nema if it be good he haria Ngai augite niho kiundu kiu kiega weka gigakurathimira ni kuri maundu wikaga rucio ukaroka kumona nego ukaroka kuona kirathimo kuri maundu mangi wikaga ugeciria nginya Ngai ni ariganirwo neguo no one day ni kuri muthenya ukanyamara you remember everything yes na uhoro cio tutikaukiria hau neguo tweranire word of the day that is the word of the day That is the word of the day. Ayub 20 from 3 muhari wa inya nginya from 4 to 15 ona andu no mathie mecokerere metho nema ni irihiria ria mundu wothe mwaganu bas na mundu muru bas na ningira mundu mwirori uri guthoma mandiko maya ri amathome na akiririe gwika wega ni tondu nyakari yes ego kwina irihiria ria mundu muru ri na ituona ni gikuo ri ona ria mundu mwega ri oria mandiko macio ni ngwenda maringane na mara mangi nego mariria Musa eririe andu atiriri behold mbere yanyu ndaiga uhoro wa muoyo na gikuo yes no ni ndamuthaitha cagurai maundu maria mega nema cagurai muoyo yes nona riu ona riu ri we orahoera bururi no gakinya handu ukonanga uru ni uingihire muno ndugakue ngoro nego thie na mbere na kuhoya ni tondu ihinda ria kurihirio na ihinda ria kuona maundu maria wahoya magikika ni rigukinya ni rikinyu wow wow I love chapter 10 iroga atiriri ciana ciake nicio ituikaga cia kuriha athini aria anatunya uguo weka wega ri we watomire weka wega ciana ciaku ri nacio ni igekwo wega ni aria wanateithia wega uria waneka tukinye weka u kiria warire kitari giaku ciana ciaku ikariha we mandiko maritu anyway Sunday no wega tugike atiriu ri gafuroti kuria gwa tereni ni uragurire kafuroti gwa tereni ri ona actually ni unaona wiki no yukite ni nguhurira Saimo nigetha ona ni ndigutigwo na thutha ni ngwigirira ona ni ndironire kwanja nona haria Miami haria hena murata wakwa uroire he murata wakwa uroire ya uri haja kire muno he murata wakwa uroire inya hau Miami na riu inya no akimenya woya inya hena kangi no ongagirirwo kamwe riu na ndaramenyaga aiya riu twagura tu icio inya ri murarigwo kagima ongererwo kagima ri ajokia imwe ndatumirwo taito ithano niki ndiakwirire ni urongererwo uguo tereni mararuta ira mwega Mr Simon wherever you are nitwakugeithia muno we salute you man na namba cia CEO ci hau screen ni yaku itikira kuhura kuria gwa Terrain Africa Properties Limited buroti cia betia 200 nginya 300 ma 80. It has been a terrific week na nona riu beca icio andu ingi a Kenya ri nimekwa afford bia icio ti nyingi andu thiko ici mati andu ti atheni uguo ti nyingi ni beca na no igwa directio atio hindi yo na no wike financing ni urihe kahora riu ri that week has been very hectic very terrific a lot has been happening andu ni maririte iyo ni kwari mirurungano ira kurari mirurungano nie nona thiko icio cieri gutire thiko itanyuite tia gas ni ukoretwo kimenywa gwenda Tony Junior harire ri we first reflect on that week ndo kwambiriria riri twatigite ni wiki no Thursday gwa kiri kwa budget na last time twareti horo wa finance bill twageretie gutako to maundu tuiganona nigetha riu budget ithomo Thursday na ni yagithomirwo ya trillion inya ni irathomirwo o hindi no kwina fracas hindi turanyua tia gas kari kikireko ni wera thomagu ma riu ona andu ingi moragia atiriri hindi no kwina fracas ni rio ya thomo ai na ni rahitukire budget ya thomo ri ni kuonania biashara yo ni yathira uhoro ucio ni muthiru riu yetereire thie kirwo kiara what atiriri hi riu maundu maria tugaga haha ngakiki riu ni mahituku no watho we Ndirakiona guku headlines kuna headline iruga judiciary allocated 27.8 billion. Yes. How budget cuts will hit Kenyans. Yes. Where it hurts. Yes. Inside Ruto, Raila first 4.29 trillion budget. Kube hedeno jenzi imefara na yera hetukagio. Riu ri. Ona hari andu maragio gatiriri. Kuragwo kwa mwanake uyu ri. Ni tayari smoke screen.
akuhithania ya kuhithania mugie no ndungi wa gukorwo mukinegenera nigetha hakiri cianyu cikorwo itego concentrate na budget tondu na nindakwirire ha last time the bigger headache ili irari na thirikari ino ni kuhituka kwa nyamu iyo budget na ni marageragia muno gucema na nikio ronaga ni marakoragwo mari na thina muno na mundu urageria kumaugiriria that's data hituke tondu marendaga kiundu kiu kihituke nona yes riu ambe umenye nginya ithuĩ riu turaria haha already 150 million ni irahitukirio kwa DCI nigetha muchunguzagu tukiaria andu a social media ithuĩ niki twaragia kiu riu okay ndui riu mundu urakubatara kana mundu uragwetha no end of the day tuheaga andu ndagiaga undu ange gufikira tukera andu uria guikaire ri tutekuongerera kana kuruta ri no anyway ni we kiria target yondu tocio muno ri ni gwikira guoya nona ni gwikira guoya tondu riu ri andu aya ni maraigwa me very jittery andu a Kenya mena freedoms na ndakwirire hingo ciothe andu aya metagwo dictators what a dictator does ni kuria freedoms cianyu na watho kahora watho kuhitukia watho nigetha ona riria unginyitwo ni kiundu uriteng'eragio tare watho uragutengeria tondu mari wa githuti hitukirie watho ni undu wondu no ni unite watho okay ona mwana ki uroragirwo nigetha agirwo kwao agirirwo through ndono yari watho mundu ura complain nona anga ni publish it anga maundu under cyber crime nona and then whatever happened riu gwenda kuga atiriri ira na iyo turi andu ahinyirireku muno especially andu Nairobi nitunyithetio tia gas muno mwahinga mawira na twahingithio mawira na andu maga guthukuma na kwagia na taharuki na kugagaya no riu he kaundu ndira observe na karamakia muno na ngari gwatiriri fiu magai ni arabatara maingirire bururi uyu he kaundu karetio ni mundu gwitwo Sonko sometimes back akiuga atiriri thirikari ri hindi ya 2017 riria gwekagwo maandamano ri niyo ya sponsaga violence thirikari augire ithuĩ nĩ ithuĩ twa sponsaga maũndũ macio nona ithuĩ nĩ ithuĩ twathiaga tugathondekithia t-shirt cia ODM tugacoka tukagura ngari iria nguru tugacicinĩra Ngong Road gutuike ni andu maci nigetha gutuike ni andu a kibira riu ndirenda wone waganu wa the political class makienda ku justify waganu wao na guikara kwa uite-ini na kumuhinyiriria na corruption ciao na uragani na ki yani makienda ku justify wathani maundu maria mareka uria menaguo neguo ukoro uria mekaga nona nime to ni maramenya inyu muraumira genuinely tondu muri oppressed nona na mwena haki ya kuumira and it is in the constitution no nigetha nao magie na grounds cia kumuraga ri na kuhuthira live bullet ri na kumugera ngero na kumumeimu ri magathie magetha goons igoka ikanjia gwakia mea kibara ika obstruct makajia gucina mitoka makajia yani makajia waganu na ni andu mararihwo ni thirikari-ini ndikanona riu ndirenda wone maundu maria Ngai eyonagira iguru marito na ndirenda wone the weight ya itua riria rigukora the political class in Kenya tondu muhiana ndirakuhitha and this one I'm talking it from the depth of my heart ndirenda gukwira akoro ni kuri andu majanjitwo uru tondu it's just a matter of time wajie kuigwa maundu magikika ni the political class tondu andu acio ni meona na ndago prove ire ha last time ngikwira gikuo kia mwana kioyu ri kirari gia gutwara andu aya hari confirmation maitho-ini ma Ngai ati kweli inyu muri aganu and you deserve to be punished riu ri he ngari igiri cia cinirwo iyo there was one I think it was an ISIS or something there was a Probox and another one it was a Probox
Okay, yonekaga from behind. Yes. Okay, Like to me it tuge look ciarĩ like ngari a igĩrĩ. Nices. Kwarĩ na ngari igĩrĩ. Kwa na ngari igĩrĩ Kwarĩ na cia ngari hĩndĩ. igĩrĩ. Na ĩyo ĩngĩ yarĩ Toyota 110. Yeah. Ngari icio rĩ, andũ a Kenya harĩa makinyanĩtie na gũkorwo marĩ mbere rĩ, ndũngĩmahenia. Nĩguo. Na gũtirĩ ũndũ ũmũthĩ ũyũ ũgwĩka. Gwĩciria atĩ nĩ ũkũbura andũ a Kenya. Na gũtirĩ evidence tha icio kũgeria kũhithania mũhĩa to succeed. Nĩguo. The Kenyan people Way are ahead. so woke. Yeah. Ngari icio ciathire igĩcachwo nĩ andũ. Namba icio. Ikioneka. Ikioneka. It's a Probox na 110. Ona ti ngari irĩ bara. Acha. Nĩ ngari citahũthĩkaga. Namba icio registration icio rĩ, ti ngari cirahũthĩka. Number plate ici. Number plate icio yani. Nona. Ũguo ciaigĩtwo hau purposely nĩgetha ciũke icinwo kuoneke Gen Z arĩa marĩ barabara arĩa mara protest nĩ ũndũ wa justice ya Albert nĩo macina nĩ andũ violent na nĩgetha rĩu ma justify kũhũthĩrĩrwo live bullets. Nona ma justify rĩu kũmeimwo na gwĩkwo ũru nĩ thirikari. Yes. Yani ma justify violence against innocent Kenyans who are just protesting and exercising their rights. Yeah. Nona. Now of course ni ukoretwo kĩigua nĩ kũrĩ na tũmehu nĩ kũramenyeka no warutire wĩra ũcio. Ni gionete nginya WhatsApp chats. Nonete ona ndiramĩonire ira. Gionete ni. Rĩu ndĩrenda wone atĩrĩrĩ mũhĩa. Ndĩrenda wone atĩrĩrĩ. Nĩ kũrĩ andũ megũkorwo nĩ maũndũ thutha ũyũ. Ndũkanorie mũndũ ũcio ararĩo nĩkĩ. Already Ngai nĩ amba amwaneka. Do you remember last year during Gen Z's protest? Nĩ kũrikana kwa hanĩkire. Mũthenya wa mbere nĩkĩ kwarĩ? Hĩndĩ ya finance bill last year. Mũthenya wa mbere kwagĩire maandamano mauma na federa na maĩ. Mũthenya wa kerĩ nĩkĩ gwekĩkire? Mũthenya wa kerĩ rĩ, kuonekire mahiga na igũtha na kũiywo na andũ meohete bandana na vandalizing na kũiywo ma supermarket na matuka. Could it be that thing is repeating itself? You are saying could it be? Yani rĩ, umwe wao rĩ of the political class rĩ niwe waugire ũrĩa mekaga. Ti atĩ nĩ ũndũ ũrethererwo. Na Ngai ũrathimaga Sonko. Nĩguo. Nona exposition ciake. Yes. Mũndũ ũcio nĩ ahũthĩkaga nĩ Ngai na njĩra nene mũno. Nĩma. We. No weciria atĩ mũndũ nĩ kũropokwo atwaropokagwo. No mũndũ ũyũ nĩ Ngai ũkoragwo akĩenda thĩ menye nĩ maũndũ marĩkũ mekĩkaga thĩinĩ wa Kenya na maũndũ marĩa mahithagwo na andũ arĩa metuaga na mathuti na matai atĩ nĩ andũ ega mũno na nĩ andũ law abiding no andũ acio nĩo mĩkora ĩrĩa mĩnene. Ũguo rĩ, in fact mĩkora ĩrĩa mĩnene mũno thĩinĩ wa gũkũ bũrũri witũ wa Kenya mũhĩa rĩ ĩkoragwo na thuti na ĩkoragwo na itĩ nene na nĩo makoragwo magĩkomandi nginya mbia cianyu. Nona. Ũguo andũ acio rĩ nĩ marĩ na hinya wothe wa go sponsor waganu uria magienda. Okay. Ndikanirona. Riu ni ndĩrenda wone the villain in Kenya. Yes. Ndĩrenda wone mũndũ uria riu ukoragwo ari goon. Ni ũrahinyĩrĩria. No we no weciria atĩ goon rĩ. Goon ni mũndũ ũcio ũrona ohete bandana. Yeah. Ena mahiga, ena mĩaki. Uria ni hiring. The real goon is in office. It's the ruling class. Na danene, na tai, and a big budget. We. Acio nĩo the real goons. Ũhoro wa Ojwang na Ngai aro deal nao. Nĩguo. Ate? Ũhoro wa Ojwang. Ũhoro wa Ojwang rĩ nĩ ũthiĩte wega. Na ni observation ĩrĩa ndĩrameki out of ũrĩa harĩ ũhoro ũcio kinyĩte rĩ. Tondũ rĩu ũkĩrĩ igoti-inĩ rĩ. Na rĩu nĩ gũkinyĩte rĩu nĩ kwanekana rĩ. Although nĩ ndĩramenya na gũkũ chini ya maji there is a lot of lobbying. Yes. There is a lot of exchange of money. Andũ makĩgeria kũhitha. Tondũ kwĩ maũndũ marĩa yumeria matarĩ mega. Na maũndũ marĩa mareyumeria matarĩ mega nĩ atĩrĩrĩ. Cira ũcio wa mwanake ũcio rĩ. Na Ngai ndekũreka kũgĩa na ũndũ kũhithĩka rĩ. Ona akorĩa mũthia-inĩ makaũtua ũrĩa makenda rĩ. Makaũtua ũrĩa makenda facts. Thĩrĩ na facts. Thĩrĩ na ũrĩa gwathire. Andũ makĩmenyaga ũrĩa gwathire. Nĩgetha ũrĩa magatua rĩ nginya Ngai arĩ igũrũ. Nĩ agakorwo nĩonetie andũ na thĩ yothe atĩ andũ aya nĩ njagĩrĩire kũmaherithia. Okay.
tondu nginya kihoto matiratua cira na kihoto ni kuonekete ni kuri na riri ni kuri na mbara ya honge cia thirikari okay tondu riu ri ruhonge rwa borithi IPOA na DCI they are not reading from the same script. What is actually happening? This is the honge cia thirikari ondoko IPOA no tukige ni independent uria kumirite ri githe tio mareka investigation yes githe tio marakiuga riu ni ithio ndu nio ma investigateaga cieko njuru cia borithi no riu ri naturally ri natural justice the course of justice o investigateaga from the known to the unknown riu ni ngoda nguria tiriri ta muhia eta mundu like layman yes niki kiratuma investigation ni revolve around central haria mwana kia kwiriire no ndirambiriria kuria rutitwo na ni amamurutite ku tondu natural justice the central to crime scene ni crime scene no nigetha mutuirie gikuo gikiri mutuiragia kuma haria mwana uhoro wambiriirie that is niguo ndirakwira atiriri investigation ni ikago from the known to the unknown Nema. What is the known? The known is more than 350 kilometers from the crime scene ne amamurutire they are known nona no a complained te nigetha akarestwo he is known it is in the public domain yes tiate ni kugiririra no niki kiragiria marutie hau mara concentrate yo hato ndeto ira turaigua ni CCTV ni cia tharirio ni kana mwana ki uyu ni ingiririo hole kana ari injured ni kana OCS ni to blame nona tarugithe gutira twikira te OCS ona ni kuraroraga ngara nyiteirwo Eldoret no akili wake akoiga that's a lie kauga maundu ngurani that's a lie yes riu ri nona inconsistencies icio ironania a government that is overwhelmed giko giki ni ki overwhelmete thirikari okay na ku overwhelmwo gwa thirikari ti kwenda kwao ni kiundu giki ndirakwira from the spiritual angle ngai ni munogu ni andu aya ni kio ruwa manengereirie murigo matangihota gukua we urathi waigiriro kaigwa ni muritu muno ugaikiria muhia nake muhia kaigwa akadangihota kiundu kiu agaikiria producer nona riu that blame game irona ni andu matari hamwe irona ni thirikari itari hamwe irona ni thiini wa thirikari ino ri there are people who are more of government than others untouchables they are untouchables ha hena riri hena andu marageria gukavwo na njira nene muno tondu kuri maundu thirikari itangitikira maume confirmwo ni moikaine andu ni moi no thirikari ndingitikira maundu macio confirmed in law ati ni mekikaga tondu haria maga confirmirwo ri ni tukamenya ni amoragire ciana citu ni makuguria maundu maingi ni gukuguria a lot of rot ndikanona riu no nginya wone blame game uyo no nginya wone waikirio no gutire mundu utareonera investigation ino ndirekwo uria yagirire tondu yagirire kurutio na kuria mbere twagerie uko tukigwa uira wa ithe uira wa borithi iria atwarirwo kuma hau ri tuheo uira ni aria mamurutire au maborithi yo ya whatever uria retwo ri aria mamuikiri akone ngari mamukuire nayo ri acio mari nao hau ri tuigue uira wao mamutwarire ku mataririe tondu kuratuika kwanja kuma hindi warutirwo ku ri hena mathaa maingi muno uria matagiririo hena mathaa maingi gukira thabari ya kuma ku gukinya Nairobi no mari nona mwana ki ucio ari ku mathaa mau mothe agereirio ku nona no ru ndeto cio nduracigua ona itirendo cio ikorwo atetaire ho turigwo central turenda o guku mwana kia kwiriire anga nege mutwe hurithirie anga ndikanona no undu ucio ri wa urora na maitho ma kiroho ri ni urona kiundu ni muratua ni muri oge muno na ni muratua muri andu clean muno na ni muratua muri andu ona magirire guthurwo ringi muratua muri andu farm muno na muri thirikari irumite muno netangenyenyeka no gikuo kia mwana ki umwe
nikiratuma muoneke mutiramenyera murauga we nikiratuma riu mwihake ndoro mbere ya thi tondu riu menye horo ucio ni urafuatwo nginya ni international news ni international governments. It's all over. It's all over. It's all over. It's all over. Na riu nona inconsistencies icio irona ni atiriri the rot in the government, the inconsistencies in the government of Kenya. Na riu andu anaja ni maramenya andu a Kenya maroragwo atia ni kuronekana ni a culpable ni a maraka ou ni a mareka ou ni a marenda kuigirirwo ni a marenda gwika atia ta riu ri ona cover up ile irekwo ona yani ni urona ona hatire ona riu andu ni mathiritwo ni thoni ura cover up kindu gitangikavika. Maybe they're just trying to save their face. Urageria go save face itangisaveka ti mothio mothe masave Already mathio muno i muhia ni kuri kundu ta save face kuri kundu wagerire go come out tu ge atiriri I accept it enyewe lakini nisameheni enyewe it won't happen again then sheria yoe mkondo nona no rugutire mundu ngitikira gwika uguo niki tondu wa rot iria muikarire hau muikarire rot iria muikarire nema tondu menye wona andu acio matuika uncovered macira mekuma na raini uguo yes andu mekombe kuguria mandera negero mwana wakwa ndera negero mwana wakwa na tuthiete githurano-ini kindu iki gia uguo turona gaikirio na guku mara tugaikirio na guku ni kuhithirira riu a Kenya mamenya uma ni gatekeeping he kindu kiranunga muno na aria magaikarire ri ni riu makore Ngai ni aramareheire kiundu kiao o metha-ini mwana wao ni aramareheire no matirenda kumuoya tondu mamuoya meko account nginya ciana ingĩ nyingĩ muno nyingĩ so they cannot teke njorie kiuria tutekora ru maundu in a spiritual angle riu tucoke physical o mundu ohoro uyu ri ni ndira withirania wega but ni njui ku CCTV ciatharirio ni njui Tarab munyite na hena officer ongi munyite muhwana Tarab no muhwana Tarab ndio muhwana niwe riu kwina wanyite muhwana ri niwe riu thitangitwo na mada yes kwina wanyite as a matter of fact now what do you think will happen? Are we going to see justice at the end of the day? Uduri orekika muhia ri tariu no na andu acio rona mafixetwo gwatuika ati we niwe woraganire aria mamekite uguo ri gutire hindi mangi sit comfortable in their offices or in their positions meciria ati undu ucio no wakunikika niki tondu mundu onake ri ena right ciake na ni akoneka uhoro no horo uri aranika ri ona muingi waguo uri in the public domain yes so na guku chini ya majire there is a lot of lobbying that is going on mundu uri ndinama ni arakorwa kerwa atiriri ni turamenya handu ha ni tuitue wekire uguo no riu ri we nyita kiri uranyita kiri uranyita kaundu gaka gathire tension ino ethire ndikanona ona ni uhuthu muno ukinya handu uigue mundu uri au na ndike statement kingi na uge niwe the power of money the power of money no Kenyans hala makinyanetie na uhoro uyu they will not buy anything that is half baked they won't already undu uyu no ratwirio na uri in the public uma waguo we public domain gutire mundu utoi we maitho-ini ni atia gwathire hakuna mtu ajui. Do you think there will be kiri orona ri itagwo circus? Do you think there will be convictions? No hagie kando mekuo ho no hagie no ndora mekuo ho ri tio na tikuo ho pase reke nguhe ka example Boya oragwo ri 1969 ri Tomboya ri gutuikaga oragirwo ni mundu etagwo Nashon Jenga tawe wala ma history uguo na riu hindi yo ri hindi yo ndimenyaga anga justice ndiakirira oteni muno no ni gwakiri the big man syndrome na mundu ucio ri akiambaga akiurira dika na Sudan ka whatever kwikugoreire na guku kiandaga Mozambique aga Zambia na guku abiria kiurira gwe kundu oreire tigana ku agicoka gukihiuha muno akigirwo guciathiri akirwo atiriri we ukai tondu riu ni umenyekire ni weri magikiari uguo ndirakwira lobbying akirwo we nyita kindu giki twambe gutuike ati ni wa convict na ni wohwo no gutire kwohwo ni guguthamia tugugutha
tuguthamia tuguthamia riu agiuka na agitikira niwe warathire Boya na agituike na ikio kamiti and then after some time ri do you know athiete Zambia Zambia ri agicamania na Jamberia akimuona agiuka ugite mbu no na akiacoka niwe nekuire ndui riu urageria kuhingura a can of worms irakuneketwo story ona akioka ni akuire agiuka okire ugiririe ni ndiramuonire motohenirie na mwamuohire akiruma na gukigira na taharuki na akiagicorerwo nona no jengari tiko yani niwe woraganire yes no ndari ohwo tondu we ni wira ahetwo ni anene ala makendaga mundu gwitwo Boya kiehere ni wira ahetwo he is just a hitman nona riu uguo na ona ka process gaka agereirio igoti-ini ri kari ga kuhinga a Kenya maitho ni side usietaga side shows side shows nikio igwa ngikwira atiriri ona riu ni haroneka hena kaundu ta kau ga kuhinga a Kenya ni maramenya biu ni atia guthiete nona tondu riu ona thina uri ho munene piu ikinya riria riahitirio piu ni aria marageria gwikava ni uguo mambire go complain no uguo mambire go complain horo wa mwana kio magi complain au no hokeo gietereire riu ndungihota kwihitha ona ungikorwo tiwe wekire uguo ndungihota kurira nguri ino tutete maundu macio meko unfold next week ti nguri ugiurira akote judgment ni ya Ngairi gwika wendi wake no umani atiriri muhia he kindu ngwenda gukwira tutanaima hau na ni very important jerio undu uyu thakame ya mundu utehitie no menye in this case mundu utagereirio system-ini ya watho ona angikorwo ahititie ungimuraga woraga mundu innocent atatuirirwo itondu watho ugaga you are innocent until proven guilty ona Jesu waitwarwo kuri ona angikorwo ni ehitie na kuri watho aunite mwamuraga mbere ya watho umupruvite you have killed an innocent man na riu ri guthiaga atiriri thakame ya mundu wothe now from a spiritual angle thakame ya mundu wothe innocent yaitika thi uguo ni giaga kanua karia na uria wothe yauga niguo gwikagwo niguo Ngai ekaga thakame ya biri riria itirwo ri yauga gatiriri ni ndihirio na Ngai ni amuriheirie nona thakame ya Kristo riria itikire ri niguo augire atiriri handu ha undihirie baba ri ohora aria mohetwo na njira teno ni ndakodemwo nayo niguo aria makodemetwo ona mehitie niguo thakame yake reketwe ya kumohorithia niguo gwekirwo na nikio tuhonokaga ndikanona thakame ya mundu innocent thakame iria yothe innocent eititwo ni thirikari ino thakame iria yothe innocent yohorithitie mundu wothe wa kirathi kiu acio othe maititwo thakame kirathi kiu kiao mehia mao maria mekite ni mohorithetio tondu mari rungu rwa onda ya Kristo thakame ya Kristo niguo yugaga uguo ni kuga atia aria maitite ri you see what will happen let us wait tondu kiria giatwirirwo aria maitire thakame ya Jesu nona nikio gikumakora niguo tondu maitite thakame innocent thakame yothe innocent yaitika ni gia kanua na ni yaragia hari undu ungi ndonire hari gongona riekirwo ni andu na ndika ne mamenya gora mareka mwana kicio twarwo mucari tondu ni andu ni marakarite muno ri rika riake ri na andu ao na kiri ni mathire makirigiceria kiimba kiu na magikiariria muno magikiariria in the spirit riu ni gongona riu muno ni maanisha gate riu ni condemnation ya andu aria meka giko kiu tondu mundu ucio ta riu ni gutwikaga atiriri mundu angikua ri roho wake ndwambaga guthio rimwe no wambaga kuringa around na mwana ke ucio akuite utuku nona so roho wake wari wari around uguo wari hamwe na acio makonde magaria mekire acio mathirukiirie nona
itikia kana urege no uture uragana kana urage andu aingi muno muhira yeah. no ni mundu umwe tu ukoraga umwe tu ahingurire judgment ya andu ari othe wanoraga nego ari othe waneka ati yeah. Genzi ari othe manoragwo ri ndire ndona kiuruta kiu acha tiga aria makururagio from the streets na hindi yo ni heka ine no aya ni andu mari ni mundu arehwo mochari andu mena ruo ni kurira mararira naki true nona itikia kana urege mwanaki ucio ni eguthie na andu ucio ni eguthie na ndio no twetereire tuingire break hanini yes twaranirie na murugamiriri munene wa Terrain Africa Properties Limited Mr Simon Mwangi ndaika igire tu tucoke tukao tugicokereria mwiroreri wa TV ya muhia wa maingi hamaritwa makwa jitagwo Simon Mwangi nini ni murugamiriri munene wa kambuni ya Terrain Africa ndiguko kwa muhia wa maingi ngioka gugutariria iguru ria project iria twinacio kuria kambuni ya Terrain Africa ni mumeiguite na mukamiona guko kwa muhia wa maingi Terrain Africa ni twedetie migunda mingi guku bururi-ini no ritarire ni twatwarirwo ni wave kuria mwana wa matu kuria twambite kambi citu twina ongoing project ta mugwanja iria ciekuo iria ndoka ngutariria twina project ya mbere iretwo Woodland Garden iria turendia wagura kashi 200 wagura na installment ya mieri 6 tugakwenderia 250,000 imwe wa Kanyonyo Ebrood tugoka o hau mwena wa Kanyonyo Ebrood twina project iretwo Eden Garden iria twakwenderia 200 wagura kashi wagura na installment tugakwenderia 230,000 title deed inclusive tukauma hau tugoka handu hetagwo Kivadini hale handu hetagwo Kafoya twina project itagwo Bustani turamedia 300 wagura kashi wagura na installment ya mieri 6 tugakwenderia 350,000 tugacoka tugathie mwena wa Kithioko twina project itagwo Terrain Annex Phase 1 iria turakwenderia 200 wagura kashi wagura na installment ya mieri 6 tugakwenderia 250,000 wega project ciothe cia Terrain Africa tukoragwo tuirigite na tuguraga kundu kwina mai kundu kwina thitima na nituroraga muno nituconsideraga muno tiri nitwendaga handu hena tiri wa red soil tondu andu iria ingi twendageria makoragwo nja wa bururi tukauma hau o mwena wa Kivadini Masinga Road twina mugunda wiho uretwo Bustani kuria tutinangetie muigana wa 50 by 100 plots iria twakwenderia 200 wagura kashi 250 wagura kashi wagura na installment tugakwenderia 300 installment ciothe cia Terrain Africa ni cia mieri 6 so tukauma hau tugoka na Matu akwina Matu town twina project iretwo Barista Garden kutwakwenderia 300 wagura na installment wagura 300 wagura kashi wagura na installment tugakwenderia 350,000 migunda ya Terrain Africa tukoragwo tuirigite na electric fence na tugekira gate ati wi kundu kou no wicirie wirunda nundu uria kuhana twina project our newest project in Matu iretwo Miami iyo twamedia Miami Court 001 twamedia 350 wagura kashi wagura na installment ya mieri 3 tugakwenderia 380 wagura na installment ya mieri 3 tugakwenderia 420,000 so nidageria muno kumutariria horo wa project ici ciothe cia Terrain Africa na tumwiraga atiriri bei iria ndamuhe aha ni title deed inclusive lirikanai kambuni ya Terrain Africa tuthiaga site every day na tutirihagia site citu urabatara tu ogoka kuma kuri uri ugoka thiini wa office citu iria ci kuria Loiro BD House that second floor room C7 kuu nikuo tukoragwo tugakuya na tugagutwara site visit kambuni ya Terrain Africa ni njoi hokeku na ndukaigue guoya ukigithia na kambuni ya Terrain Africa riu ri umuthe njugire CEO no nginya ndimuingirie handu arie agitugerie na twiro ria kuria Matu kuhana riu ri tuthi na mbere uhoro ni twanina tutininete ni kiumia na ni ndira mwe andu ni nyoraga ndukuaga undu uria maundu maria ngwiraga seriously riu ri ithi ndirigite gukwira haha thandu wa undu one raima ndagwirira haka mundu wa comment akiuga ati ni story cia jamba ni sawa ni story cia jamba no riu ri riu tha ici Israel ya mugaga ngakiri iri atwo Israeli na Iran ndironire Hawaii na andu acio magondoranite
Mũgondanĩre wĩho we. Wĩho. Ũrĩa wagondorani. Thathayana. Hĩndĩ ĩrĩa kwĩrĩtwo andũ makagondorane. Ndĩrenda gũkwĩra mbara ĩrĩa ĩringĩtwo andũ acio ma. Tondũ rĩrĩa mũndũ gwĩtwo Netanyahu na harĩ ũndũ mũndũ mataramenya wa Netanyahu. Netanyahu rĩ nĩ aretha ũndũ. He is very much ashamed Of what? nĩ ũrĩa arekire Gaza. Oh. Rĩu nĩ aretha ũndũ wa gũkava ũndũ ũyũ wa Gaza. Nĩ aretha atĩrĩrĩ Netanyahu arenda kũragithia andũ ake Israel. nĩgetha balance equation ye balance na nĩgetha rĩu ningĩ rĩ the Arab countries ciũkĩrĩrwo nĩ America tondũ nĩ harakinyĩte handũ Trump akauga ndekwenda ũhoro wa Netanyahu. So he is looking for a comeback. Nĩ aretha ũrĩa rĩu mangĩcokana na America tondũ kabũrũri kau gatũraga njegeke-inĩ ya America na ndakuria nĩko gakoragwo karĩ deep state ya America nĩko kaugaga ndikanona rĩu rĩrĩa gwatuĩkire Trump nĩ augire ndekwenda ũhoro wako rĩ na ndekwenda kũinganĩrĩra na ũcogothi wako rĩ na ndekwenda America dragwo into wars that do not concern them rĩ mũndũ ũcio nĩ aiguire atigwo riũa-inĩ mũno tondũ hĩndĩ ĩrĩa Trump augire ũguo rĩ no rĩo China mambĩrĩirie kũruta ndwara na North Korea makĩanjia rĩu kũmwĩra nĩ tũrarehe ũteithio kũu Gaza akowe mwanaume ũgirie tũingĩre kũu kama nĩ mwanaume rĩu mũndũ ũyũ rĩ kuma hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ rĩambĩrĩirie rĩu escalate ũcogothi wake kũrĩ Iran. Niki tondũ nĩyo Iran nĩyo ĩkoragwo ĩrĩ godfather ya mabũrũri ma Arabu. Nĩyo godfather yao. Nona rĩu nĩ aracogotha godfather nĩgetha godfather ĩmũgũthe tondũ nĩ aramenya nĩ ekũgũthwo rĩu andrew sympathy ya andũ arĩa maramũmenete America no nĩ at the expense of his people civilians. Ona gwĩtũmĩcene tũrathiĩ na mbere gũkũ atĩ already atũma jeti iria aratũmire kũrĩa Tehran ithiĩ igũthe na ciagũthire ciambĩrĩirie na street karetwo Patrice Lumumba street Aija. Na he mũndũ nyonire akĩobserve atĩrĩrĩ that is there is a very great significance to Africans. Muririkane nĩ atĩa niki kĩoragire Lumumba na nĩ amamũragire na rĩu no acio magũtha street etanĩtio na Lumumba ũguo they are sending a message to Africa ũguo mũrahana ta mũreyũkĩrithia we are coming for you. Nona mũndũ nyonire akĩobserve ũguo ndona hena a lot of sense. Now rĩrĩa tumire ndege ithiĩ igũthe Teherani rĩ tondũ nĩ ciagũthire we na ciarĩ nyingĩ mũno ciarĩ ndege 200 na ngũcia kabũrũri kauga nĩ karĩ ndege nyingĩ na Irani ona ndionire kĩndũ ciagũthire na ikĩhĩtũka ona iyo ciragũthire ciragũthire ũtukũ mũgima atĩ it was past midnight. No nao hwaĩ kuma hwaĩ ũtukũ ndĩrakwĩra mũringĩro na andũ acio maringĩtwo na drones na hypersonics nginya nyamũ iria ciao metĩagĩra cietagwo dome itirĩ kĩndũ irona. Trump nĩ arĩtie ũhoro ũcio nĩwe ngũrora kana nĩ arĩtie ũhoro ũcio Trump rĩ Trump ona nĩ arambĩrĩirie I think it's kind of tamara succeed no nĩ heka mũcene kangĩ nyonire itoĩ kana nĩ ũhoro wa ma atĩ ira by nĩ ira kĩroko tondũ Iran yambĩrĩirie kũgũtha iyo ũtukũ Iran yagũthĩtwo iyo rĩrĩa rĩngĩ na yambĩrĩirie kũgũtha iyo ũtukũ ira kĩroko rĩ atĩ Netanyahu nĩ areyumagarire arathiĩ kũ nĩ areherera ngori kũndũ ũrona ndege atĩ nĩ ameherera maringo na maringĩtwo maringo marĩ ikatari cities cia Israel akina Tel Aviv Jerusalem zimegongwa mbaya zimegongwa andũ ĩrokĩra rĩrĩ bara mũhĩa rĩ nĩ gũtamba ĩtambaga na rĩu nĩ gũtamba atĩa ta rĩu rĩ andũ metagwo Ukraine macocwo nĩ NATO macocwo merwo nĩ tũkũmũhe indo
mathiĩ magũtha kũndũ gũgwĩtwo Russia deep muno na meka damage nene muno no ndiranda gũkwĩra mũgithagithĩria ũrĩa magithĩtwo thaa ici gĩko kĩu gĩa kũmacoca ũguo kĩarĩ gĩa gũthima the power of Russia. Yes. Ĩtigĩtie hinya wahana atĩa tondũ nĩ ĩrũĩte mĩaka 2 na kĩndũ nĩ hũrĩte kabũrũri kau mĩaka 2 na kĩndũ rĩu ũndũ ũcio rĩ warĩ wa kwamba kũmĩthima kana ĩna hinya wa gũsustain mbara tondũ menye mbara ya thĩ rĩ ĩrũagwo mĩaka ndithiraga nditi mbara ya mĩeri kana atĩ it's not a battle ndĩrĩaga mbara it's not a battle it's a war no a war is extended it takes time it takes years rĩu rĩ ĩyo yarĩ chapter 1 rĩu ũmenye Irani rĩ niwe supplyaga Russia na drones na missile ingĩ ciĩtagwo kamikaze ciumaga Iran nona ũguo nĩ kuga atĩa Irani rĩ na Russia rĩ irũaga side by side me hamwe makome side by side tondũ indo iria iragũtha kũrĩa Ukraine imwe cicio ira supply irauma Iran indo iria Russia iragũthwo nacio rĩ ciumĩte Germany na iria ingĩ Britain na iria ingĩ America ndĩrenda one ũtige kũria bara ya thĩ nĩkĩ yambia gũka ndikanona haya rĩu ũka ĩno ningĩ rĩu nĩ yauma hau na ti atĩ nĩ yathira ĩyo no ĩrathiĩ na mbere rĩu ndĩrenda kũnira bara ĩtambaga ya thĩ ĩyo no ĩrathiĩ na mbere ũyũ nake nĩ mũndũ gwĩtwo Netanyahu nĩ agũtha Irani ĩrĩa supplyaga Russia na indo cia kũhũra Ukraine nona amĩgũtha na njeti iria masupplyagwo nacio nĩ US na bomu tondũ indo cia Israel iria marũa nacio tarĩu na iria marahũrire Gaza nacio nĩ indo cia America hena America Russia na menye kũrĩ na mũgogoro ũngĩ wa Ukraine na NATO ona tara NATO umenye NATO nĩ mabũrũri maingĩ yes akina France UK nani tondũ na indo iria supplyagwo Ukraine itisapplyagwo pase atĩ bũrũri tu bũrũri isapplyagwo under NATO nĩ through NATO tarĩu ona misaro iria rĩu marahũthagĩra hĩndĩ ĩngĩ iraumĩte Britain rĩ magereire NATO tondũ matirenda gũtua o nĩo mararũa na Russia marenda kĩrĩa rĩ andũ megwĩtwo Ukraine rĩ marateithio nĩ NATO no NATO nĩ mabũrũri maingĩ so twaruta kĩndũ gitu rĩ twaneana rungu rwa NATO nona haya aya nao nĩ Israel nĩ maringa bũrũri ũrĩa supply-aga Russia ĩrĩa ĩrarũa na NATO nacio nawe gucie China nayo China rĩ andũ acio matũrĩte marĩ na ruo rũingĩ mũno na Israel tondũ o masupportaga arabu rĩu bara rĩ it is the east versus the west bara ya thĩ ndĩrenda wone that wa ũndũ it is the east versus the west rĩu east rĩ nĩ Russia nĩ North Korea na China na rĩu mabũrũri marĩa mangĩ rĩu gũkũ Africa no ũtare bũrũri ta South Africa BRICS nona Brazil is BRICS ndikano ugo bare ngiuma ri mabũrũri macio mangĩrwo magĩkorwo marĩ ũguo and then now here we have the America now already the war has started the front bara mabũrũri matiokanagĩrĩra rĩmwe atĩ mambaga gũthondeka tũchaini ithuĩ twĩna aya tũrasupport aya rĩu he handũ ta rĩu nona ũguo Iran ĩragũtha Israel nĩ kũrĩ ũndũ mangĩ magũthwo biũ rĩu America ĩingĩrĩra literally direct na wone Trump auga no now we have to come in mutingĩgũtha andũ aitũ ũguo ũmenye mũndũ iria nĩ arĩa nĩ athũngũ guti horo Jewish wĩgie andũ acio hakuna arĩa nĩ athũngũ ndikanona mutikũgũtha andũ aitũ ũguo nao maingĩrĩre tetoro rĩrĩ nao nĩ ndaiguĩte ona Trump nĩ ndaiguĩte tondũ rĩrĩ nĩ ndaiguĩte nĩ arasaidia kũfuero ndege cia Israel haya tũgĩthiĩ kũrĩkia na Hashon rĩ ũhoro ũcio wa superpower magũkanĩrĩra of course yetimo manene nĩo makenyitĩrĩire economy ya thĩ kũringana na ũrĩa makiugaga though we know that Africa nĩ kwenyitĩrĩire na njĩra nene mũno harĩa tũteragwo now
makiria kuingira bara kuringana uria wanjira NATO, the likes of America, Russia, China makiingira bara iniri is it in any way related to the last time prophecies ati nigukagia bara na hendio twi bara iniri the great tribulations niguo njiguaga makiuga ri ndirio Messiah agacoka awinia could it be connected ingitwa gucokia kiuria kiu directly tutegutinda okay uhoro cio muhe ri ningwenda turi waria wa bara eno ya thi as per prophecy ya Bible tondu kwina maundu maingi muno ndu magirire kumenya nigetha mahote yani you cannot judge utambite ku incorporate a lot of new truths that have come ikanona new truths iratuma nginya to doubt prophecy no ri toko no predictions ta iria turaragi horo wacio hindi ingi gukorwo andu aya ri niki undu tumathondekire na andu ndakuria ni turi o haria tene muno tukiambiriria show citu ni ndakuria andu ane mahotaga go project undu wa miaka mingi muno 100 years and 200 years na ono uria kirikaniro kio kiene kiandikirwo ri ni kuri na questions nyingi muno cia raicite no tungithie bae uguo kirikaniro uguo tuthomaga ri then we are in the last chapter na direciria ni kuri bare ngi ikurwo ako undu ni uguthie na mbere tondu riu hari undu haroneka andu megwitwo Israel ri ni maroneka fiu he kindu kinene muno marenda ucogothi ucio wao ni ukirite he kindu kinene muno marenda na ngiciria ta maina na predict kana prophesy ri ni gukuikio bomu imwe nuclear ku Israel kuri andu mekuguthona nuclear na haria nuclear wega ikirio it will be the end of everything. It will be the end of everything. Thethire tiga kumakia niguo taiturikie haria gaikirio ri we muhono ku producer haria igaikirio tondu reke ngwire ni kuri undu uroraga mundu ukarigwo mundu ni nomo toni ni ndirageria kurora mundu gwitore ngarigwo kana mundu ucio ni nomo no ndamuthima ngona mundu ucio tondu ni ndigite nginya history yake nginya bara cia tene tondu mundu ucio ni akoretwo agithiururuka bururi ucio wa Israel miaka mingi muno nona ndarora history yake ya bara ri mundu ucio he kindu akuma nakio no menye mundu gwitwo Hitler okire uguo abetio uguo okire uguo and he did what he did riu mundu uyu ni ndirona he roho wi thiini wake akorwo roho ucio hihi niguo wake aritio thiini wa prophecy ri then I think he is the guy. So be it. He is the guy. We na mundu ucio na weterere nona Irani ya muringo gwe muringe muno haria gucokeria ri ni ukuigwa kiundu gitari kiega na riu hau the world will go haywire. We yetu macho tu tweterere tia ndamaka the world will go haywire. Ora cire reke tukautenderia wega show ine upcoming no ningire hingo ciothe na ndakwirite uguo hindi ngiri na nikio ndakwira ni ngwenda next time tukarora bara eno from another angle hindi ciothe thi gicenjia when a new sheriff is coming to town there is war there is always a battle guyuka mundu ungi guyuka mundu ungi thi gicenjanio riu yume moko-ini ma west tondu kuronania America is on its way down already America ona niambia ku disintegrate the inside politics of America the matiraonania undu mwega matirathie wega ni kuronania andu acio I think they have reached their end nona and now it's kind of a new sheriff is coming to the world nona na riu next time ni ngenda to observe this kind of new sheriff uyu roka ri plus uyu urathie thi ri where is the spirituality, where is Christ, where is God, where is righteousness, where is ni Kristo roka kana what's happening, what is really going on, get to observe from that angle tukarora shuine ino wegi of course simutheti sad tukora ni rucio tugacemania mwiroreria meone Tuesday yes so ito tukinyia hau no tukinyie hau otho ni njokete kuigwa andu magicomplain andu ni marauga ati show itu ni irakuhea muno tambe muri kana majoinete group itu na group ya hau link ine no na ekira link haha ni comment ya mbere ujoini group ruo ka group ine ri
ndutwandikire maundu maingi tuhote guthie mathaa meri wa time ka ni nguhi ka tiki ningi na mangiuria ciuria nyingi ri we'll be able to go 2 hours we'll know yes. Ngai gutuhe kiria direction nigo otherwise ni ndakena wow ni tondu wa kwaraniria nawe na kwaraniria na andu aya nigo na ni tondu wa maundu macio twaria na ni tugukiona feedback comments ini nigo na riu tutekuongerera maundu mangi ri no tukirio hamwe na Ngai ni egwituigana ni ekutuhe inya ri amen ni njitagwo na Hashon Maina yes na namba yakwa ya thimu ni 0722 832223 wow you can talk to me on anything no urire no unyandikire message and we'll talk wow yeah ndakira ni koraniria reke tucemanie wiki ya rucio yes murori njitagwo Muhewa Maingi gukwendithia wiki ya kirathimo tukiingira rucio muthenya wa Monday. God bless you, God be with you in all your endeavors kuria guothe guthii kurangithia maguru maku uguo wakora favor ya Ngai egwetereire ku ni ndimwendete muno njitigire ndimutige na CEO wa Terrain Africa Properties Limited ni tukwaria rucio gwake ndimwendete muno mwiroreri wa TV ya Muhewa Maingi hamaritwa makwa njitagwo Simon Mwangi nini ni murugamiriri munene wa kambuni ya Terrain Africa ndiguku kwa Muhewa Maingi ngioka gugutariria iguru ria project iria twina cio kuria kambuni ya Terrain Africa ni mumeiguite na mukamiona guku kwa Muhewa Maingi. Terrain Africa ni twedetie migunda mingi guku bururi-ini no ritarire ni twatwarirwo ni wave kuria mwana wa Matu kuria twambite kambi citu twina ongoing project ta mugwanja iria ciekuo iria ndoka ngutariria twina project ya mbere iretwo Woodland Garden iria turendia wagura kashi 200 wagura na installment ya mieri 6 tukakwenderia 250,000 mwena wa Kanyonyo Ebrood tugoka o hau mwena wa Kanyonyo Ebrood twina project iretwo Eden Garden iria twakwenderia 200 wagura kashi wagura na installment tukakwenderia 230,000 title deed inclusive tukauma hau tugoka handu hetagwo Kivadini hale handu hetagwo Kafoya twina project itagwo Bustani turamedia 300 wagura kashi wagura na installment ya mieri 6 tukakwenderia 350,000 tugacoka tugathie mwena wa Kithioko twina project itagwo Terrain Annex Phase 1 iria turakwenderia 200 wagura kashi wagura na installment ya mieri 6 tukakwenderia 250,000 wega project ciothe cia Terrain Africa tukoragwo tuirigite na tuguraga kundu kwina mai kundu kwina thitima na nituroraga muno nituconsideraga muno tiri nitwendaga handu hena tiri wa red soil tondu andu iria ingi twendageria makoragwo nja wa bururi tukauma hau o mwena wa Kivadini Masinga Road twina mugunda wiho uretwo Bustani kuria tutinagetie muigana wa 50 by 100 plots iria twakwenderia 200 wagura kashi 250 wagura kashi wagura na installment tukakwenderia 300 installment ciothe cia Terrain Africa ni cia mieri 6 so tukauma hau tugoka na Matu akwina Matu town twina project iretwo Barista Garden kutoka kwenderia 300 wagura na installment wagura 300 wagura kashi wagura na installment tukakwenderia 350,000 migunda Terrain Africa tukoragwo tuirigite na electric fence na tugekera gate ati wi kundu kou no wicirie wirunda ni undu uria kuhana twina project our newest project in Matu iretwo Miami iyo twamedia Miami Court 001 twamedia 350 wagura kashi wagura na installment ya mieri 3 tukakwenderia 380 wagura na installment ya mieri 3 tukakwenderia 420,000 so nidageria muno kumutariria horo wa project ici ciothe cia Terrain Africa na tumwiraga atiriri bei iria ndamuhe haha ni title deed inclusive lirikanai kambuni ya Terrain Africa tuthiaga site every day na tutirihagia site citu urabatara tu ogoka kuma kuri uri ugoka thiini wa office citu iria ci kuria Ruiru BD House that second floor room C7 kuu nikuo tukoragwo tugakuya na tugagutwara site visit kambuni ya Terrain Africa ni njo ihokeku na ndukaigue guoya ukigithia na kambuni ya Terrain Africa.